Noti cioteti Onyo na thutha wa kamera Nĩguo. nĩgetha tũgitĩre indo ciaku nĩguo thengio mũno ndakena gũkuona rũcinĩ karibu ũndũ ũmwe nĩguo kĩamba kwerwo atĩa nawe mwenyewe ũhana atĩa nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha njoke twarie maũndũ merĩ matatũ megiĩ constituency itũ na megiĩ bũrũri na kĩamba gũtirĩ na ũru kĩamba kwĩna thayũ njĩrĩga kuo ira arĩ kuo mũthenya wa ira ndĩrathiũrũrũkangĩte tũkĩroragĩra ona ithuĩ tondũ nĩtũrakiugĩte o mũndũ aikare gwake harĩa mũndũ acagũrĩtwo nĩgetha to make sure atĩ biacara nĩ irathiĩ na mbere mana nĩ irathiĩ na mbere rwaka no irathiĩ na mbere gaciĩ no kũrathiĩ na mbere no nĩ ithuĩ twĩ next na Nairobi koguo nĩ tũracoka na tũrambĩtie gũkorwo twĩna mũcemanio na waziri ũgwĩtwo Murkomen rũcinĩ kũrĩa Transcom House tũgĩcira maũndũ ma kĩamba especially horo wĩgiĩ barabara na angĩkorwo nĩ ũkoretwo kuo nĩ ũrehe bara ĩratũhĩngĩca mũno ĩrokaga Inooro agaciĩ njokerie president ngatho tondũ bara ĩyo nĩ ndĩku rĩu nĩ koguo no ngĩgerera hau tũtigĩtie ka junction kanini ga kuma harĩa handũ hetagwo lake handũ harahaga maĩ mũno so mũcaina nĩ hĩndĩ arandini na ũhoro ũcio wa kũ make sure atĩ nĩ ahota kũ drain maĩ macio na twamaitĩra kũndũ kũngĩ koguo njuge kĩamba gwĩ thayũ geithia andũ a Kĩamba othe harĩa marĩ ucio macio nĩ tũkwaria thutha-inĩ geithie andũ a kũrĩa Karori Rwaka Gaciĩ kũrĩa gwitũ andũ a Cianda na ndĩmere nĩ ngatho mũno ndĩmera hingo ciothe nĩmarutagĩra ngũbia totiganĩo ingire haha asante karibu sana Kawajiko na andũ a matũra macio mothe wagweta ona andũ a county ya Kiambu yothe mena kanya ga kũria ciũria na baito ya SMS studio ni 2248 na mũndũ ina ya Kawaru onake no wake mĩhũthĩre nĩ wagweta Karori wagweta Banana kũndũ gwĩtagwo Kĩogora kũndũ gwĩtwo Mũcatha kũndũ gwĩtwo Raini koguo othe niĩ nĩ ndĩtũ interest twatakĩra itajira tĩrĩ mweshimi we urita irigithathi rĩa kĩama kĩa UDA urona atĩa maandamano maya kiumia kĩrĩa kĩngĩ kwarĩ maandamano ira kũrarĩ maandamano kũratuĩka no mũthĩ ona rũciũ take tuge woni waku wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ya mũng'ethanĩro niĩ ngwĩciria woni wakwa no rĩo koretwo wĩho nĩ atĩ twĩna bũrũri na bũrũri ndũgoka gwakwo nĩ andũ angĩ ũgakwo nĩ ithuĩ tondũ ithuĩ tũikagia tũkĩraga tũgaikia kura na tũka make sure wona twaikia kura nĩ twahota gũcagũra atongoria megũkorwo meho na no nginya twambe twĩtĩkanĩrie ithuothe ũhoro wa gĩthurano wa nathira ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũgĩtigara na wa gwaka bũrũri tũkoretwo na ihinda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ atĩ in every election kithurano gĩathira no nginya kũgĩe na ũhoro wa violence na ũhoro wa maandamano ũhoro wa mũndũ kwenda kũgera mũrango wa thutha ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maraiga maandamano nĩ mko affect bũrũri it is also okay to have a national conversation tondũ othe nĩ leaders kana othe nĩ atongoria no rĩu ti gũhũthĩra gĩthũri gĩa kwenda kũingĩra kana gĩa kwenda kuonania atĩ waga gwĩka maũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda na tuwe wacagũrirwo no nginya andũ maumire no nginya insight andũ no nginya njĩra andũ tũkũgera mwena fulani nĩgetha to force thirikari iria cagũrĩtwo nĩ mũingĩ na ĩgaheo mweke ũcio wa gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria atĩ nĩgetha ĩke maũndũ marĩa tũrenda ũngĩrora ira Nairobi tondũ ndĩrakĩrĩo Nairobi no mũthĩ ndĩkĩrĩ okuo no kuo tũrĩ biacara wathiĩ na hĩrĩ ciraciĩ kũndũ guothe kũrarĩ kũhinge woka Nairobi yothe nĩ hinge tondũ rĩu andũ aingĩ nginya thukuru irarĩ hinge mũthenya wa ira koguo kona economically bũrũri witũ nĩ gũikũrũka ũraikũrũka na thĩ handũ tũkorwo tũgĩbanga na nĩho tũrangaga thirikari ya William nĩyo ĩragĩire na budget ya mbere ũngĩcoka ũrore ona harĩa tũkoretwo twĩho covid twarĩ na hĩndĩ ya covid twarĩ na hĩndĩ ya elections campaigns igĩthiĩ na mbere rĩu nĩ hĩndĩ bũrũri ranjagia gũ take shape ya kwambia kũrikava ũngĩra president wa Tanzania hega clip karathiũrũrũka akiuga May na June she has received quite a number of huge investors nĩ tondũ jirani kwa jirani kwĩna thĩna so ũrĩa tũreka rĩu we are not even helping our people tũtithio tũreteithia ona acio mareka ũguo tio mareteithia nĩ bũrũri witũ tũranjia gũcokia na thutha na thĩna ũyũ okorwo tũrecia twĩna bũrũri ũngĩ tũtirĩ ũngĩ hatirĩ handũ hangĩ tũtirĩ na spare twacina nĩ twacina na ndĩronire mũndũ akĩaria I don't know which nĩ president wa bũrũri ũyũ kana mũndũ ũraragia akaiga no nĩ imam wa Mombasa
akaigarora Syria akaigarora Afghanistan akugarora Iraq kundu guothe kwanagea bara at any given time gucokia bururi haria wagirire it takes millions and millions of years guthukia ni ndagika no gucokia ona nyumba ukiona gwaka no wake nyumba wega no ngigo netikaga time ni gutikio na miaka ta iri gikarika no ngigo urenda kumomora nyumba ona muthenya mone one day ona tiga muthenya ida gwikira nyamu gwa igwa pu nyumba yothe harurukethe uguo twende bururi uhoro wa maandamano ti horo mwega na tikuga ati tondu ri uhoro wa high hardness ino rona rege wina opposition ne tondu you know ne ma create a conversation na makiuga let us have a bipartisan approach ya maundu maria turenda kwa maundu maria turenda kwaririria ne mariku na makiro no twarie 1 2 3 na ke president akiuga tonyo ire wa ruhio na akiwa ne gufuata watho akimara there is no problem lekai tucoke bunge ikoni ndurafatara registrations tucenjie registrations tuike maundu maria tufatie gwika through the right channel to no nginya tukinya hando bururi kama utuhuthira watho na nikio uraigwa andu makiwa nyita ira ikai to karwe we above the law karwe wiki you know no with you go but you know ke watho you know he maundu marafatara gwikwo 1 2 3 tuto amera tucirire haha ri o matirenda heno ria o marenda hena na ti horo wa muingi that one I can guarantee you this has nothing to do with the cost of living ogeraga clip karathiruka karaira before election 2 days before election akiari uhoro wa cost of living we mwene personally aki address akiuga mfururi witu kinyete haha mutu kinyete haha maguta makinyete haha ndio wa ABC he was a patriotic person hede aki address those issues no rure tondu no waga gukorwo egitwari niri ndwenda guthugumira giothi sorry ni kuga uguo arenda gwita mucere eki ate to tu wanengerwo ki tu wanengerwo tongoria kuga kora atiriri we mwene ungiamuririe ni oi bururi hari uri ndungihota go fixo within a day no riri mushimo kawajiko na reke ngori ene ma ndungifix bururi na muthenya omwe ona hindi mwe mushimo kalonzo mucio kaugira mathina ma bururi tita switch ya thitima ati ukugwatio kihoragia correct no mwarora inyumwe mwena wa thirikari ri guo kwina thina kana gutire awira wa ma bururi ni ukoretwo na thina we cannot assume ati kuogo ni kwega maundu ni mega maundu matiri na thina and even when toikara the na president ton tukoretwo na PG makiria ithano as readers tukigeria kumwira haha harathio haha hano na kiaga twira my interest my vision na kioneki giakwa na niki kiratuma njike ABCD he has been really consulting us as readers ona retro ndi maandamano matwika too much we also called him turamura we want to hear your views wewe ta thirikari tonuone turuhiuri what is the government doing against this maandamano because tuona twametekiria furunyu gutwika ungovernable na kwaria makuo kwina thina tondu ona tukio thirikari mutu na bebe na thogora wa mutu wario iguru twari na ngaragu we were dealing with that particular time umenya tutia koretwo na mbura na kiakiuga na rire president yokire ungi mutweria to maundu turia tunini we ahutetiye you can tutari na rumena na tutari kwenda gutwika to ne president wakwa ungirora hari ngiriria kiamba kiuga reke itombe tuherie subsidies ya mutu ndirateithia tondu twekira bilioni nya thini wa committee ya budget subsidies yo turadira nayo even currently ya mutu ucio wagorirwo hindi yo ati mutu ni twahana subsidies ya bilioni nya nigetha mutu ume na magana maere ma 50 ukaigana twathiururuka thoko na ciuria na ki mutu ucio nduonekire no gakora yari njira ya andu amwe gwitogia kana kugeira kugera njira ya waru kumila zamwe makaheo besha no muguri besha jitine kate itiramukinyira akiwera ketu hedi subsidies yo tobe tuishiri ura tuko increase harvest na ngai ni mwihokeku arehe fertilizer akiwera ketu shokie fertilizer aria marahotire kuya fertilizer na marahada ama witness tondu we ukiri na interest gwito wathiururuka hari hatutigitie tumigonda tutikuingi ugethirwa akagutire bebe ugethi barara gutire bebe ugeru no thire kuria gwitu cianda ndio bebe itigarire na ritarere andu ni mekugetha bebe ni ciekirite wega ngai nake aratuona aratuhe mbura na andu marahota kuhanda so we are also preparing ourselves for the burere kimera kia mbura kiria kinene kiria kirorete nikio president araiga ona tuikurukitie fertilizer gakinya 3,500 no tuikurukia father yuke girige na 500 nigetha at least ituhotithie a farmers aigi murimi muingi cost ya production ikurukethe koguo ren tutingiga kuga gutire na thina in terms of even dollar ure to affected as a country so
niyo aratu affect ono muthe wa import kindu ora importaga na ciringi 10 riu ora import na igana rĩa 50 riu koguo the cost ni abatite muno not some of those issues ti tutore na control okay urenda kuga ti mathina maito yani tutina control ya mathina ati thina uyu ri no wa Kenya iwika thina wa ng'aragu ri hi no twariririe tondu ucio probably ratu affect tondu turabatara go prepare na ki no na tukiaragiriria ri ti ithu turagia mbura haya good thank you Mheshimiwa Kawajiko reke nguri kiuria ndiroririe ira na ndioririe senator wa Murang'a Mheshimiwa Jonyo tona no ngukuria riu tondu mũng'ethanĩro nĩ meyũmia na moiga maandamano nĩ thikũ ithatũ gwa kiumia thirikari nayo nĩyoiga gũtirĩ maandamano president nĩ araririe wega mũthenya ũrĩa arauga tũtirĩ na bũrũri wa spare na arauga tiarĩ kwaria na mũndũ mathĩna no ti kũgayana thirikari na mũndũ kĩhonia gĩkoneka atĩa kĩhonia gĩkumana kũ tondũ mũkenya nĩ aracaya tondũ nĩ ndaiguĩra andũ tha tondũ andũ aingĩ aitũ mathũkũmaga mbia cia kũrĩa mũthenya ũcio ira gũtirĩ ũmũthĩ gũtirĩ na ithuĩ tũrĩa kĩrĩa twathũkũma mũthenya ũcio nĩguo solution nĩ Kawajiko gwĩciria he ũndũ ũmwe tũreria president as leaders tondũ kama gũtingĩhotekeka o hindi yothe gĩthurano tukagĩa na after gĩthurano o hindi twarĩkia atĩ twera ũhoro nĩ warĩka nĩ Raila wahotana nĩ aneo rũhiũ we go home tweterere 2027 twari na options hindi no thirikari ya Uhuru na Raila na Ruto itana waka ya gũthiĩ street-inĩ na tuge ithuĩ onawe nĩ ura nĩ ura okirira William no turenda William acokerio power ĩrĩa ararĩ nayo we had all the right to do that but because nĩ twamenyaga hena chance ĩngĩ mbere ĩrĩa heanĩtwo nĩ constitution ĩrĩa tũgathiĩ kwĩraia twendia agenda mwendia yanyu raia ya mwe nĩ twamenyaga that chance will come koguo ithuĩ kĩrĩa twekire rĩ twamenyire reke twĩbange nĩ tũkũhũra siasa nĩ tũgũ criticize thirikari at that particular time but tũtigwĩka maũndũ unlawful tũtikumĩra tuoe mathigi ona rĩrĩa Uhuru rĩu tunyirwo borithi we had all the right to do that tukiuga tũtikumĩra nĩ constitutional right yake no tondũ mona ũguo rĩ mbere ke twĩbange mbere Raila rĩrĩa aronire thirikari na ũngĩrora agenda yake tondũ tuoya thirikari nĩ immediately ndareire maandamano tuikara with a very peaceful 8 good months turorete bũrũri agĩbanga ũyũ agĩka na ngwĩciria na corona ũtwarie president witũ ti mũndũ vindictive tondu koro hindi yo aingirire ni anjirie kuga riu ni ndaingira gite ni ndina ruhiu ni murekaga uguo muthenya ungi ni mugutambura he didn't do that he's a gentleman koguo kiria kirere aigire let the process take its course aikora handu mundu akanyitwo na mahitia ri you be answerable in the court of law no rugakora maandamano maya o githurano giathira we must deal with Odingaism o githurano giathira maandamano o githurano giathira maandamano no thio gakora atiriri andu aya matuika affected it is not the whole country. It is a certain, area. Wakora adwa nu nio metikagira kumana gwikia mahiga. So we are telling him also, let him be a statesman. Na amenye na miaka 80 ena tushosho na tushukuru. Ashi na forori tondu riu already gutire hindi ungiheo ruhio no tuike no president, a legitimate president othuretwo ni public ukagera through the process ya igoti ugakinya uka-announce on IBC. Yani we have gone on through that process. No, na yoreda gushoka na thutha uge this is not the way to go. So what we are telling, the way to deal with maandamano is that the law must follow its course. Okay, good. Mheshimiwa Kawajiko irigithathiri ya UDA ngetekeria gwete ogu. No problem. Urenda kuga na ndio chokero kiuria ndio retiira. Raila niwe thina. Gutire na thina Raila niwe ukoragwo thina. I believe so. Bururi nduri thina ungitondu ariri. Ndathikiriria citizen makiangio hari uguo na awino akiaria akiga if Raila today wake up nere andu akena nitwe ni amaikagia mahiga in this country we know tuturite bururi yu tuturite kuma 1982 we wari kuo he probably tugiuka tukoretwo bururi yu kuguo ni tuwi who is the only problem in this whole republic. They are not two people. Gutiri andu eri me thina aruagira muingi kana aruagirira we mwene tondu tareke nguria na niguo aroririo ni mundu handshake yo kare ndui niki kiaririo handshake tutiarirwo tondu ni handshake ni yoka tugeithanie bururi-ini wakwa no kianjia guthondekeka makianjia gutwarana mutu no ikurukire kana ndo ikurukire hindi ndo ikurukire urokora kinya 250 boira ndanaumira gwikia maandamano
ndanumira kwira Uhuru Mutui magana mere ma 50 ndanumira kuga cost of living ni habatite. We never saw him doing that. Kogwo we tondu interest ciake ciari governor thirikari ri, he was okay, ndari na thina. No ru tondu ndari thini wa thirikari ni aretha hari interest ciake we personally kiumbe shiri okay. Nikio arera andu na arahuthira raia yumire nigethe ahote ku negotiate for his own interest gains. No na nyue mwecimu wa mwathurwo ri na mwahotana he maundu mwatwireire na mugite thiko igana rimwe igethira ni tukoro twikite no absolutely edika gasi ni yagoire hede tore tono horo hanga inyue na inyue ri mwageire kuhingia maundu mamwe niki mwereire andu na mieri 3. Haya ngukuria kiuria onayo kinjuragia maundu maria tugire within 100 days ndrenda uko weke research yaku woe karamu apart from munga na the cost of living. William Rere ugire ni goya Biblia. The moment I'll put the Biblia down, ndenda uko mention na maundu maria ni joy augire wa bere igire ni ku appoint judges. He did that immediately. Ga Biblia the next thing he did, judges yaro the ma appointed na makarugamio nigetha tuhererie tuge na kindu kire to independence of judiciary na the three arms of government because she interdependent or arm of the government ikara independent. Akiuga ni kuma appoint, he did that. Akiuga ni nigetha borithi tikana huthirwo ringi uria cia huthirirwo ni kuma he kindu gitagwo autonomy thini wa budget ya wiyathi wa mbeca ciao akimeheria from the office of the president akinegera IG akimwira mwina budget yanyu ni wenu uria mukwenda gwika nayo deal with it tondu mwina constitutional mandate ya kugitira ya kugitira bururi. Those are the things he decided. Akiuga ni akandika arimu. We will employ teachers as we speak. He's the only person miakere othe anakorwo thirikari-ini o employed andu makiria ara employ arimu ngiri 30 na mwaka uyu ena ngiri 25 turekiria thini wa budget ara employ between now and December arimu are gukorwo ki employ nigetha kugie na uhoro wa githomo no uhoro wa kugucokereria na kumake sure arimu mesawa afange. Akiuga ni akathondeka urimi. Those are the things he said. Maundu mamwe matingikoma instant, but you can see the steps where the president is going. Araiga ni arari uhoro wa dams nigetha tuhote ku ona tukirira yaga na mbura tuhote kugia na our own irrigation schemes cia gutigirira ati tutigacoka uhoro wa guthi kuhoya gia kuria ringi as a country. So majority of those things that the president said he will do. Budget ino niyo erari yake, iwe gidiari yake, iwe gini gutiuna hari akora amenye besha tukuruta hatwikira turute hatwikira ino ya 3.6 trillion niyo araikareire thi nigetha mundu maria mothe apromisete atigane mahinga. Koguo no horo akwirwo ati na nikio constitutionally atiga maria igire one within 100 days na magirigio ri uingiraga handu tarungu kwira ndacagurwo by election and so many promises no riu no aragia way outside. No the moment wa igira ri niguo menya haija haha tithiago hathiaga ati watho ndugago koguo ri ona kana ureciria ni undu gwika within a month ugakora ni hagia kihinga. You must look for a way out. Undu ucio ngiga succeed ati nigetha it takes a lot of time. Nguragia riri ngwenda muno maria marahutia muinge direct tondu ni nguririkana ngirwa atiriri Kamau wathura ningekira mbeca muhuko wake. Yes, correct. Riu ni kaenduria njeteria nyone mbeca muhuko ii eke twari uhoro wa Hustler Fund iyo niyo twari uhoro wayo na tukiuga na let me tell you it is a successful story. Ni hareta rirahota kunyitikana andu mamiariririe ri but it's a very successful story and I have a story here kiamba mwanake oguo from the bloom andu ituri ituri andu itu ni tuwe kuyethera. We only need an empowerment kidogo or like a system kare mundu angihota kuingirira one magana make matano kana ngiri kana magana meri. President aigira tone igite wana tukomba turute andu CRB. So it is very unfair twarare na mahoka za besha guku na wina thina kama unyuthire wa hoku ngiri wone gya kuria ugathie mtandao ugathie hau ugakomba ugekate. So majority more than 7 million people were in CRB. The moment president aigiriria kiuga this cannot work maruto akiruta andu athini wa CRB nigetha ikucokie iko status cia credit uhote gukomba ringi nigetha at least uhote gwitwarithia tondu hano wekirwo broko nduri na mbeca cia kuriha kuguo ni kuga muture waku guthie na mbere nduri kuri ukaumirira kuwa andu acio president akimaruta othe thini wa CRB agicoka ara set aside billion
I think it's about now we are almost standing to 25 billion if I'm not wrong, or 35 billion around there. Diweke research yako wega, but it is around there. Andu aria makobete besha, the successful story of Hustlers Fund. 70% todo it's a scheme. Makobaga na magashokia. Magakoba na magashokia. Onakana ni magana matano. That tells you na gukwira na mutumia na ndo thoko endere ndari anda kwiraga thoko itu haro akaudhio akora mutumia ndari capital no ne athi thoko he mundu witagwo Shyrock na ke ndari wira ongi arutaga arokaga thoko gukobithania we ugoka kiroko ugakomba magana meri kana matano wakomba agakone ugathie he supplier wa nyeni urehaga nyeni hau na marori o hindi o muthenya agathie agakomba nyeni akagura nyeni cia magana maigana matano ndare wira ongi gutinda kiruta the whole day nginya igakinya thaa 3 ni gutinangiria andu nyeni na ki mutumia ucio agathondeka magana make mugwanja kana ngiri agacokia magana maria matano na akariha na interest ya another 10% per day ko mutumia ucio agakora atiriri mbeca iria tigwo nacio magana matatu iria tigitwo nacio akagura mutu ena tunyani atigia na ke agacoka kainuka na igana rimwe so mutumia ucio muhete magana matano ma gukomba no amuteithia no aje kumuhingurira platform ya kwanjia gukura or however small it is he ndronire aragurire o iranjiri ndakoribira magana matano Hustler Fund agithia gita tuta wa nyeni icio ciake irakura arendia out of the 500 ni ajirire we mwanake munini mbeca iria ni hotete kuthukuma na tuto cio na nyeni icio ni thukumite girisha kwa cigana 5 koguo mundu ucio ni ajia kuona atiriri ni ajia kwibanga na kuyaka mbeca ici nicio turaiga tuigite ni tugekira andu mbeca muhuko no tutigoka tware raini haria kama u atigwire kengiri it is not like that they go create an enabling environment tuthondeke bururi tuthondeke economy wega biashara karia urutaga wauma Inooro hwaini kakahota kuona girisha kwithatu inya uguo nigo twekira andu mbeca asante we have a long way to go about that but at least ni twajiriria good kiria kirehete gucanio muno ni finance bill na we wavotire yes kanitha wa Catholic ni marutete statement makauga ripirwo ya herio ugiuga ati hau nigetha riu wacokia kitu thikiamba haya uhoro wa finance bill re tondu nie ni ndari ho ni rehete mathina maya na ni rehete thina na tikureherehete thina actually only it is because we are out the opposition to interrogate the finance bill no maundu maria maingi me finance bill re matirari tanu ngiroria muheria kwire what is along with the finance bill we tuitiga kuwata the finance bill na tuire overtaxete atia todo if you talk about overtaxing taru ithui taxi to ramire between from 30 to 35 nini nie ndathi taru thia mucemanio kia Bangoria haha mundu ena pay slip program ai andu akwa wakora gutire mundu ena pay slip tiganie mundu heagwo makiria ma 500 rugama gutire hatire ko mundu raheo 500 nini na nithio William Mwarauga atiriri ithu twina tubesha tuigaigiri leke iturengarengwo aya matari marahota gukinya haria mariri tumonge na tuhote kuma empower na tax ino tugwika atia tukuruta haha ku akora atiriri ni rumors cia maheni ati tura overtax so what else are we being overtaxed apart from the 16% ya maguta neo yari ho yabati gukorwo ho thini wa 8% ira twahitukire hindi ya huru na riria yari tondu yari ikiro 16 we negotiated na IMF na World Bank wituika ehe 8 tuhitukie thaici 8%. Then the next year tukongera 8%. But what William is also saying, urathi ugakora in real sense turariha 8%, not in a subsidies ya billion 26 o mweri turariha. So meaning no we no murihi wa igoti ya subsidies kana je handu hangi thirikari utabia atithie karogota cia subsidies ikarehe apart from the tax o ithui no ithui turihaga 26 billion. So kire turekire kire William mwarekire ni kurehe undu waragania arawigirira metha-ini kama you need to know tax yaku ni igana atia na ni atireko nayo nigetha ikone 16% ri we ugikira maguta wa banga tondu no uririha oneno 26 oneshi turariha ga subsidies ono we urariha handu hatukuhenie ati tukwira tax ni 8% no ni turashoka tax ino yaku turutite tugakwetha njiregi tukariha another 26 billion turaiga reke tukwira ma thie bobo-ini wona maguta maruma mbeca cigana nigetha we kuringana na tax iria urihaga na mushara waku we ukahota gwibanga maguta maku oya maguta maya makwa ndi mweri kuhota guthie thiko 20 handu hatukwire uthie 30 but in real sense
hatire ora niguo koguku ukinengera guku aya thank you Kawajiko irigithathi ya UDA mweshimiwa nejo no thia ground yes ona ni ne thia riu ground ya mutongoria wa Jeria kama uo thikagiriria ground ndira thikiriria muno muno ne gutonyo guo ngaigua riu ri tukima turikia ndeto ici ungigia na kanya ga gutara president mutongoria wa kiama giaku His Excellency President William Ruto wirwo Kawajiko tatwire ground iro igate Kawajiko tara mu president uria tungihera maundu ma twinamo ungimutara ate ungira president yake ate one maundu marani thikiriria president yake ari horo wamo na sometimes nikio twiranaga ni wega kwiranaga ma niguo onokorwo ni na ruo onokorwo ni dito leke tuhinya muigua na mahira shumanire tondu one the president what is saying gutire ndu ni nyonete agika contrary uria tabati gukorwa agika tondu one of the things araria ni ati ni horo wa thiri turari na thiri muingi makiria na cost ya muturire na mbeca cito ciothe twarogota irathi kuri hathire niguo twarogota trillion igiri ugakora almost half of that money irathi kuri hathire na yada hatuginya turakinyire civil servants mishara irasherero for the first time because the president is telling the people let us face the reality dikwenda bururi ugakinya haria Ghana ikinyite today under my president under my leadership ati gukorwa ati mbeca ciothe wina cio account you cannot be able to access to the one when we sovereign Ghana irathire gukomba IMF maneno no ne ora tukimukombagira mbeca ni murenda gukomba bururi wanyu andu aria sovereign ni andu a Republic of Ghana na nigetha ma feel pinch na ruo ruria muragerera as a country nigetha ma make decisions iri gutuma guteithia na ihotithia bururi guthie na mbere 30% of every money they had in the account was taken by the government ni mari andu abere gukombera thirikari mbeca oko wina million imwe kamenya 30% ngiri magana matatu you cannot access it na nigetha mahote kugiriria financial institutions itiga corrupt kuko president ya rigatirire rekei twirane ma how do we get resources to run this country we have no any other route ati gukomba for how long can we sustain gukomba riu ngimutara riu no ndemwiria tere president he maundu maingiekite na ni areka wega tondu ni araikara ke interactaga na readers even that finance bill yoka adu ODM adu ta Esther Passaris they came to support the finance bill tondu mundu ikara thie itakamushemania rore ni arahota kuona ati makinya maria president yaragenda ti make we kiumbe no nenda kuhonokia bururi witu muthenya wa rucio ndemwire no ndemwirire be courageous it's not an easy route it will be unpopular with the public tondu raia yenda kuigua raia irenda kuigua ndina mbeca president ni oka ndarehe kina tondu ndahoete mbeca cia bara kuria kungi guothe gukwamite president arahe 3 billion cia guthondeka bara icio arahe ni tukwariria maundu macio no ugakora mbeca icio itire kundu kungi iriuma no igoti riria twikaga atia turaruta ene bia citu president ya grand decide ya kore popular atige kurihia igoti athia agakombeta uria Uhuru arekire but how sustainable is that koguo me I will just encourage him continue on the same route be mindful on nejo ni athikagiriria and is a reasoning president turathire turateta fiu turamwira maandamano maya haria makinya na we must deal with this issue once and for all na president wa muthikiriria iga I have listened to ogo ni president uthikagiriria we ne he listens to his people ogo miario deregure ya bishop umwe te president wa kwehura githuri I mean rati bishop umwe muheria ndari akoremwe na witu atene give he is anti Ruto teko mwita anti government he is anti Ruto even before 2022 listen to muheria how he was talking katiri hindi muheria ari akorwa gi support William Ruto kana agakorwa neutral in terms of even his objectiveness kana karora maundu ria mahana akarora bururi yo hana iyo kona mundu e ha gatagati kwa mweria nagi uka kwaria kuga president at the high headed we expect that from Muheria anyway. But he's entitled to his constitutional right ni maoni make no we ore wothe kwenda but our president I can tell you for sure did I karana president you gave in my whole life William no wa bere baby acio gidiora ba wana goro mahana but I can tell you he's a listening president he listens onayo ngimwarerio muthe omuthumire message he will respond aya necokagiria mundu I'm telling you fatani omutaime githakiria mundu agithikwenda ukiandira heitha aria kio kamenyaru ndagikorwo na ma minister ndagikorwo na he listens na gakohota gugatikirira maundu na mukahota gusa sawa itungiona handshake no hende wagetua ni Uhuru na Raila rimwe maumira haria Harambee House itungiona undu ta ucio
one acio nĩ metana state house Andũ tũmatũrũga ngoro, but it is okay. We would believe. Because, I agree, anything is possible. Yes. Anything is possible. Aikonira ira wagithaniri na Uhuru hende yo anything is. Inu ni nderoria TV ugo aya ni ndietekagia. Correct. Ora ithuĩ twariga gwatĩrĩ andũ maretanaga mũgũrũki na kĩ what is happening? There's some negotiation that happens behind the curtains. Kwa maundu maheranaga 1 2 3. Ona ndukai gwiciria ati Ruto na Raila matiaraga. Ati mari asa. Please. No. Na madago hende atuirie siasa weka kwa mapavu. Siweke kwa roho. Usiweke kwa roho. Ukahihia igeka ati. Tono ukore. President Dodo, there are so many things that will inform his decision seated there. The giarora akona agataro on intelligence. As far as our concern is, we must deal with this problem. Todumenyo na handshake yo kadha ishi 2027 president akana turedothi githurano. And that's what we told him, because there is no need. Ikarai thina Raila. Muiguithanie ni ndirathi tamu imwe na yo thie wengi kana turathi urathi tamu igire na ni go after 20, you know, something of that. Tondu hatiri gitumi gia gutuma utware bururi through campaign, vigorous campaign. Then at the end of the campaigns nige again mugeta mutika handshake before githurano. Then tukani na horo ugeka atia ugathira oro ugathira koguo na hari giki gituika ni oka. I will believe hekira kingikorwo informed decision yake guthie that direction, but I don't see ndenda thaigire kinya nigetha twacoka tuguthikia ba direct wa mwico nigetha tuikirie mweshimiwa wathikiriria andu ni uraigwa makiuga ta mahingicirwo andu ta marerira kumuthura hingo ciothe tondu tugithikagiriria muturire ungiritwa. It is so easy to be in opposition. Kama una no wakuhura akoroma ko emumo muno meri okenda uhirora turarutaga munene wa kuhura thirikari, which is very true. And it is also very hard to support the government. To the decisions make that are not popular. Ona gwakumushie taru gwakwa de na twana twakwa njikara hende damerire ngimera kuma Monday ginya Saturday utire TV ni guthoma uikara nyumba thome waifuku thome mwari na sisters ciaku umejoga thake no television. It was very unpopular. Siana ina rethi kushara cha equation kurada dio na fair the die gake. What about Friday na rushugo tire thukuru? You know, they try to negotiate at any given time. No when you ramenya waro wamenya ogno maitikirie tondu TV kiri ho na ngai guteithĩtie mahingũrage TV o Monday to Saturday oria makenda. It is their life. No ewe muciari wina duty and a responsibility ya kuhe mwana ucio what is the best for him or her. For you niguo or leadership niguo ikoragwo ihana. It may not be popular at all times. It may not be popular at all times. No, as a reader, am I making the right decision? Kana ni unpopular. To the president agradisa ide ukore popular. Neke maudu ria rai erenda. Mureda subsidies. Iyo. Ile favorite wanyu. Iyo. Mureda maguta. Maikoroke. Tuigwe katea. Iyo. But that is not the way to go. Miaka 5 itatu, we cannot sustain the country. Kogo no ukoro kwe maukwe andu meciragia na it's our duty and responsibility to inform the public. Wikarathi nao mashinani, wikara nao rucini na kiroko, tukamatariria what the government is doing and the interest ya thirikari. Tondu bururi wa fata wa William ti undugi ni bururi wagire atwarithie bururi na mbere. Koguo no ukorwo kwi maundu me unpopular, especially the finance bill tondu andu mararagia muno. But as we speak now to the people, tondu ithuĩ nĩ tũrabĩrĩte as readers tutinahota gũthiĩ gũtarĩria mũingĩ finance bill ĩno ĩraragia ũhoro wake. No tondu tũgĩte na the engagement muno nao ukahota kũmatarĩria nĩkĩ mũrero kĩongererekeire igoti-inĩ. Okorwo nĩ ũhoro wa gas iyo ĩraikũrũkaga na finance bill, ũhoro wa M-Pesa ĩraikũrũkaga na finance bill. He maũndũ maingĩ tũikũrũkĩtie ngarama no tũtangĩtarĩria raia ndĩngĩhota kuelewa. Asante thegio Mheshimiwa Kawajiko tukunde tumaĩ ona twacokereria rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya itura rĩgwĩtwo Kĩamba kuria Kiambu na mheshimiwa wanyitu na studio John Jogona Kawajiko irigithathi ria UDA na baya SMS ya kuria kiuria ni 2248 na hari undu mheshimiwa wagenia naguo ati leadership ona ne irafairite guthie kuhe andu uhoro koguo hakinya ni uhoro wige communication mwana wanyu how igero de muhe maxi ikwenda kwanira iria ingimuhe titagoko kumago.
Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Honokia besha heido irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha besha ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa kopia. Kopia, maisha rahisi. Muthenya wa gatano tariki 21 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia ruciini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro Rūciinĩ makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Maundu maingi marehaga thina ucio wa gukorwo na nda ya mukiha maita maingi ni ungikorwo na thina wothe uria uragiriria mukiha uria twaraga itumbi kuma haria matumbi mathondekagirwo guthie nginya nyungu-ini ya mwana hangikorwo na thina wothe mukiha-ini ucio maundu maingi maria macungagiriria mundu gukorwo na nda ya mukiha makoragwo hau. Good. Thank you. Nĩ twĩngĩra ikereka rĩa gũtiriha tabarĩra ĩno ya Inooro Rūciinĩ na nderetire twĩna thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa John Njuguna oke nĩ mũno kawa Njiko mũmbunge wa Kiambaa kũrĩa kaunti ya Kiambu ndĩmwĩtaga irigithathi rĩa UD. Mheshimiwa ũkwaragia ũhoro wa bara wa ndaigua uga handũranĩirwo bilioni 3 cia wĩra nĩ bara tĩri kũguo ũrenda kũrora. Turari na president na bara ĩno itũ ya gaciare thĩna ndamũthaithire mũno thimũra rĩu ũkĩmenyaga ũkĩnjĩtaga irigithathi ngĩra Kiambaa yoitu Kiambaa success itũ ya journey yanjĩrĩirie kũu na nĩkĩo ndakora he's a listening president ona gũtarĩ mbeca he tried to convince the minister ageria go convince the PS akietherera tubesha akimera onoko ti ciothe ihamwe let's start somewhere kuko nikio bara yararikire nirathie na mbere na ngukwira matigetie haria liver ndiragereire ho muthenya wa iro na ku ndirari ku riu ni turathondeka drainage nigetha ka section kau gatigarite tuthie nginya Nyari ati ukienda guka Kiambaa kana ukienda guthie Remuru kana ukienda guthie Cianda to nginya ugererwaka umira ABC center unyite bypass ukinye Nyari unyite Gacie hau River Road Gacarage kana umire mwana wa Ndendero okuria kwenda kumira koguo bara one nyumeru igakinya nginya Gacarage koguo ni ga section kanini gatigarite the same contractor no maybe the next week na ukorwo akiuma riu hau athie handu hegwitwo Kaiafa haria Mushatha Primary School aji bara wengi nayo ya kuma Mushatha Primary
inyitanire ya kuma duote kinya gathanga koguo twina tubara tuingi within the same project president yatuhete twina bara igathibati twina bara ya kumirira Mombasa ha etagwo Mombasa ukaingira uguo ukaumira Karuri police station ugathii ukanyita kanitha wa Emmanuel ukaumirira barabara ire ngi yari muru koguo ena tu networks tuigana na tuthondekera out of that ni atuthondekera 70 kilometers ya maybe 1 kilometer 2 kilometers tuigure road network ya Kiamba koguo ni turamenya tungihota kumutindika na igoti rioneke wiro cio ni ukurutika within a very short time. Good. Hevara ndego tana hutia ya riri ino yumete Kiambu town ikagera Torito Kanunga gathi ginya raini ko fareo ri turariri kumiererio nayo muthenya waira tondu nira iyo yoetwo ni Kenha na turageria kwira Kena ina better plan fareo imirutitie Ruiru igoka Kamiti igoka Kiambu igoka Rukuma raini Torito uguo no twasukuma haria Kenha plan yao ni besha metereire nigetha mahote kume engage na kumenenehia no turamwirire kuma ngego tondu hena marima muno araiga next week ni gutuma engineer moke mameri carpet yothe kumage gukinya raini ka section ko kumage gukinya raini to abeto meri carpet kunina nine marima as we now we look for a bigger plan ya kumithondeka ringi kuma all the way kuma Kiambu ginya raini ko ni besha turageria go consolidate but no ni turi na mufango within the next 1 week marima macio ndoko good na ni weka wega na muongerera riri tondu mudorori akiuria ni bara iyo ya banana ngegwe onayo ikirwo kindu gigwitwo ginya matawa nigetha andu acio maikare me mbere aya ucio ngina kiaranjira mucatha ni gukoretwo gwithutha muno etagwo John aruga wetha ici ni the best MP guthurwo Kiamba umahangire biu na urore itura ria mucatha ni ndirirorete na gwiciria nikio ndiraigire contractor wa mahaha the next ndio wa rukunguru ria manyuite miaka mingi muno ando mucatha na mera mahe time hanini within a month ne kuona results cia farafara na tigwikira malam tarora ndi mahete fara nyingi muno cia maram turia tuheagwo twagwetherera no ruri na solution wise ti maram tugwikira rami koguo mundu ria wothe wina ga property around there kuma next week nami ni tuko tugituma musha ina ruo kianjia gu make sure kuma mushatha primary guthie Kaiafa na njirere tondu mushatha ilo ndineto akigire tu peke yake rira hutia mushatha ugoko kaumirira muongoia na irengi ya kumiraga andu hetagwo Duota ugoko the way wakinya gathanga town ukaumira hare he gwitwo Kiambia ugo faraisio as we speak within a very short time mekuona contractor good dikana gwaku Kiamba kuna thina wa njohi kana ni muhuranite nayo mureka ndia ni muriga gwitwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua horo wigie njohi Kiamba hana atia tukireri horo wa njohi rikauta kinya hau ri njitikirie gwete kaundu kange o ka development oho president turamuhoete tondu twina Karuri hospital na turatindika governor atuhe ituike level 4 not level 4 itwa even in terms of infrastructure na riria ndathire tondu twina KMTC tundiandikaga ciana citu ni undu wa kwaga infrastructure president ni arahire 200 million cia gwaka KMTC block nigethe igie na accommodation ihote ku accommodate ciana makiria ma 1,500 aria mari thomagira Karuri gwitu koguo meaning ni kuga within that Karuri area ya hau Karuri andu acio guthoa gukoma tukomborithia ritho turi makomborithagia kiria turiendagia magia kuria ni ithu turi kombori turi maheaga koguo na ni turahetwo already na within 2 or 3 months nimekuona gazette advert ya gwaka KMTC jeru koguo ni undu twa create na national president ni ahete aracoka ho tutire TVET mundu ma president yarari ho rwa gutwara ciana na jana ki no ginya magere TVET ni ratuhire million 70 koguo jetereire advert nayo yumire turathondeka TVET handu he gwitwo wa ngunyu nigetha na keitu aria turenda kunina na njohi kuheri horo wa njohi aria maruma form 4 uri ware mone gukinya kambi akona handu agithi guthomera kothi cia moko tondu kothi icio nicio very marketable ukirwaga na njohi which is a very good thing it is also one of the things that is also cia kumateithia kothi cia kuona igana magana meri ni urenda plumber urenda mundu wa thitima urenda mundu wa gwaka mathomithio kothi icio cia moko nigetha mundu akinya to a certain level no ehote gwitindika university no ahote guthi gwetha wira ona buri wanja tondu na kothi cia kiahetwo kundu ko turukiruta wira ucio ni tunganganite naguo oho ni ratuhire thoko inya president uni we mundu wa Karuri wina interest muno thoko ya Karuri eturite guo president ni atuhire o thoko Karuri
aratuhe thoko kawaida aratuhe thoko ndenderu aratuhe thoko mucatha thoko inya na thoko ni milioni 50 ni maumera kwa gore ni kuga kwa nyumo tikia kaya ina turari na ndocio housing ira magithiuruka kuona site county tondu mugunda ni itu ni araia ma county ni ane mugunda twake twarikie tuhandire over county yoe I make sure andũ arĩa maraingira thoko ndamerire county na ndera governor ona tugiakaga thoko ici turaka o make sure nawe andũ arĩa mako benefit na thoko ĩno already ni arĩa meku gweko ni enda kuya list wetha ici contract ta naingira site tondu thio gakora thoko yarika to ni yagira ni hagia handu hathaka andu arĩa mabenefitaga ni andu anja koguo akon ni thoko no ya karuri arĩa mekuwa tha ici mambe moyo na data na list ikare nayo arĩa me mucatha to ni yathirire rĩu tukuthie upia ndenderu gutire ne thoko a thoko arĩa me ndenderu mambe moyo nigetha thoko yarika na twathondeka ũrĩa tũgũthondeka makonia megwĩka atĩa makibenefit koguo nĩ turoneka nĩ tugeretie na nĩkĩo tũrenda go support president tondu ruri mbeca ici ciothe ararogota ti kundu kungi aratwara ithu ni ithu arateithĩrĩria naguo nigetha tutigire ni twathondeka areas citu ora CDF ni tuguthondeka mathukuru ni tukung'ang'ana na uhoro wa irio ni ndirenda guthondeka kitchen tutigite ciana citu cia public primary school iririaga irio thukuru koguo it's something that I'm working on mbeca itarariho no president akihinga mwaka actually for the first time county tanahinga na thiri na constituency tanahinga na thiri for the first time tondu turaiga ni wega mundu akawega ri tugeyane ka tunagira kibakiriria tariho otherwise kono twamwiraga munene hau kinyire tiho ndogo bo ni agikire maundu maingi kugo ni tugeretie na turenda ku make sure maundu macio tuka uhoro wa njohi ni uhoro ututhumbũrĩte muno especially gwakwa Kiamba gwakwa niguo ngita mucemanio thinacara wone andu 5,000 na matiguka mesoba asa mundu hana ujikaraga ngamanirie nginya atumia to macigo mana ni aratakwa muno ngamero no korwo ni ureka ati tafadhali neke tunyihanyihie turere ciana ni tura support deputy president muno horo wa fighting ya njohi na no ikurukite gwitu muno thi to turambete kudina ma Nigeria makoragwo rwaka no the tiriruiko no katiro mokiraga mundu akahorwo ngari deportation mahorwo deportation kuko nito nyanyihiti ya we have some characters but we are also dealing with it no ne tuteithĩtie tukahota gwikurukia uhoro wa njohi no turera governor witu to no heana license especially in villages wathi ukorwo ni kundu witagwo Gatono gicagi hatiri undu ungi ni gicagi pio tiga kuhe license ba gicagi like license ye kone kuheana cia ba iheano town heana banana town no limit heana Rwaka town it is okay heana kundu gwitwo katauni gothe no gicagi kuri rathi gokorokoro ni kundu ta gicagi gokorwo ni kundu ta Munyaka tiga kuheana license ya gicagi thiini ati mundu ni neighbor ena neighbor ere mishie uyu aka decide nie guiga gwakwa ba ciana iria guka guthukia na ici cikaraga haitana ugu turagiria kugia na that conversation tukirwaga na borithi kirwaga na njohi na county tuteithie ku limit andu arĩa rahota kwehe license oko no wine and spirit handu hatoyage ugakora wine and spirit ni nyingi ginya ukira kanitha let us limit nigetha at least you tamak kana ugakauma kunywa njohi gicagi wathia handu rathi kilomita 2 ugathi kilomita 2 uri yo coke ukaimagine ndirishoka kilomita 2 ugatigana no horo cai kana rekenyire mai kana kwaraiha ndigwe kuko ni turageria gupush governor license ciothe na rikabots ciake ciothe ehererie icagi njohi ehererie aime license ba icagi-ini tondu ngira ta kundu ta Kijabi it's a very nice village no gutire bao neo na emwe nemo na mena thibitari tondu the association ya andu acio maigi ithu tikenda ba so if Kijabi have been able to do it for many years ona kula koge no to tuhote kumirimit na icagi rututigie tauni-ini no tauni-ini ruri tugacoka twatigera borithi ni tukuhota gukora he mundu ajira kamogethia mushimwa Kawajiko ni mubunge witu Kiamba na Kawajiko ni kuga na gwika guthomere message njega iria marakwira mundu ngi witagwo Bundi wa Kiapin investment limited kuria Kirinyaga rajira geithia Kawajiko muno na ni aretikania nawe ati let us give our president time to work aheo time ni tene muno kumujudge ona ni
onire onanita rure koro mundu ya twafiganaga nake within a year ya nyingi gukira ku pressure rate itakikota kuta erosion da hota kuruta ubwo it is also okay kuhiando nafasi the tondu nituhetwo ni constitution miaka 5 nike miaka 3 igithira hindi ru no ngimurima andu ni meguga mundu ne bure tondu twamuhire chance miaka 3 ni atwira niki eketete eketa nikio ni ndireiga tondu ni njui ni gacoka kwi muingi wa Kiamba 2027 nikiona deruta ne irie tha ici make sure kwina KMTC kwina farafara kwina mathukuru kwina kwina mai orozi othe ndagiri kungangana naguo nigetha ria garuga mio kinganga-ine ne muingiri ngamera with all fairness wero ni mwaheire aikono mo makire na ariange makoretwo ho ndina 80% either ni mukwa muha kana ni muko jokia no na mwaga ari ni mukumenya atiriri with my conscience nigakorwo ngimenya I was given an opportunity and I did my best. Good. Tulikia na riri ndeciria Kiamba gutigia thina wa youth kwaga mawira. Okay, kabisa. Ciana citu ni ciathomire twina anake na iretu matari mawira ndi urameciria ate mweshimiwa. Leke juge wirocio ni wiho na nikio turaiga you know cumulatively mawira maria turaruta na maundu maria tureka na thirikari no ginya tukona agenda ya andu anini and one of the agendas that the president is also putting in across ni horo wa housing. So the president is saying na nigogwira my sister ogituma nake hare oro kugaga kaundu hau ugo jo you know damwira plan ya housing tidwe the government intention na hakiri ni gufangira ciana ciaku kama tiwe we already ni yote no mweshi matagwitura makaga mihako ino gagikinya mwisho no gakinya mwisho but inene government rugira hindi ya Kibaki okire no horo wa economic stimulus yake okire horo wa SMEs. President William nake aruga na ti president tondu githikirire ginya Raila his first agenda was housing. What is informing the government to deal with housing? Arenda akoya na muya taru gwitu maitu ni ari single mother atu heteka fruity ka 100 bahan noko tu atu tigire kundu itago gatono hatire kindu kingi. Out of that we are 4 of us. If tugiaga kuona utheri umwe witu age kuona utheri here hau kagana-ini kauri tareke mundu akekagana-ini kau ithuothe turiana you know hatingi akeka no mugaya nire iguru onoremwo ucoke umwe kana eriri maremwo ni kuma ciana ciao ri ituike hatire handu hangi ingithie no hau. So what we are creating in future is slums. So the president is saying ningetha tuhote kurehe mundu housing, affordable housing kana nyumba decent tondu nikihoto thirikari gukuhe constitution ito ya 2010 igire this is the incumbent upon the government kuheana kindu gigwitwo decent housing mai na health and all that nigetha hote iraiga migunda ino twina ya thirikari reke tuhe contractors maji gwaka twethe investors moke ma invest nyumba imwe ifati gwaka kuhe andu anana twethe maundu maria quick win as we look at the matunda maria low hanging nigetha ihoro wa mawira tuninane na guori what is low hanging number 1 ni guthi gwetha mawira na nja tondu we are not able to produce enough nikiona the president ya kingangana muno he was in Qatar, he was in Saudi, he was in Canada, he was in France and now we are bilarare hebuge nigetha andu aria marithia mabũrũri maya manaja 1 mabe magerere TVET 2 NYS na mekome NYS nigetha makoro ni andu discipline kuna mundu ucio magoko athi kuruta wira wa nanja the biggest earner ya bũrũri wa Philippines ni human resource ni koragwe mahea mbeca iria nyingi koguo it is also an area we need to explore tondu anake aitu ni aingĩ no opportunity cie kuore what is the government doing to assist them ko nikio raigua question ka discussion to have after this so what uhoro wa housing day ni guka gututeithĩrĩria naguo hanini twambe tweherie uhoro wa slums tadu we ni wi Karori you know Karori very well lora Karori wega urugamite haria Mombatha umirore wega gicaiki utungia gubanga in the next 10 years it's another slum. So what the president is saying twake nyumba ta 200 every year cia Kiamba andu aya nigetha taru ni njira andu riria ndaumirire high school kana university ngihota kwirihira kuona kwirihira nyumba ya 2,500 kondonire ya thirikari to be a homeowner kompuni ingikona nyumba yakwa ngithia ngite kuriha na kanyumba ka 2 bedroom na kario sawa ngai ndeithia ri ngakieherera ngatira mwana kana kindu kingi no nginya twanjiririe handu mawira maya mego create taru mawira macio mothe ndirari uhoro wa nyumba icio igwako KMTC TVET igwako ne andu thoko igwako ne andu a Kiamba koguo in one or the other we try to harmonize na go create mawira housing iraka iradika agituhe nyumba 200 Kiamba president that means onyu beradika andu anana that means andu 16,000 a Kiamba 60,000 but I also want to encourage our people mushaino cio raka fara icio ni ndinganganite nake ahe andu wira
no athiaga watwara andũ 10 quite unfortunate tondu andũ rĩu gũkora rĩu rĩngĩ ingĩ makiruta rĩngĩ nĩ andũ akuma na kũu kũngĩ no gakora ndang'ang'ana ndarũa twa fight o kĩandĩka ndenda kuona andũ arĩa ũrandĩka o kĩandĩka tondu nĩ mbia cia andũ akĩamba mahetwo ũgakora twatwara andũ 10 makaruta wĩra wiki ng'ima makayo mũcara Monday gutire ukaroka andũ atatu magathi kunywa banana unaona maundu mageka ndona haria mathia kunywa also encouraging our people wona kamwe kana taru aria makoretwo makidindika ngamera ni gugutwara no nawe igikaigwa ati nduri wira even a single day umenye ndukanoke office yakwa ine rege kuria we ya keri ndahe andu NYS nano wega ithura mwaniriri ndikwanirira muno twatwara aria twatwara njire we uguo ugakora marwa ni maumire no wahe andu atano ndamwira ni ukwenda iwe haya githie agithii gukinya kuria akienda gukia kaiga nyaremo nya withdraw you know ru gakinya ru handu gatuika discourage koguo ri tureka clean up hanini na ni njui andu itu no megukiruta wira na andu itu ni andu ega twamahe opportunity but we must deal with alcoholism na aria especially twanjie guthara aria maruma form 4 aya angi mena guku ngai ni gututeithia no ru aya mekuma form 4 generation ino itu ri we must know how to deal with them matanaingira mutego-ini ucio andu acio thengio kawajiko ungikona handu hena miekete yo ri ya handu andu marenda ukanjuria ni ngakunengera mundu ungiruta ira mwaka atari athie rutha mundu te kurehe gicoro na nijui miaka iyo ni guka Kenya Forest ni maranirira KWS ni ranirira borithi ni ikwanirira andu aitu leke to participate amaundu-ini macio wakwa ni ku make sure andu aria mena interest mumite constituency wakwa ni ndahurana na arume aria angi bunge ndona andu 10 kana andu 20 ngamenya ni ndeheria gicagi na ni nyandikite arimu ingi muno ni nyandikite andu marathia internships ya Public Service Commission ona aria marathire KRA aria maroirwa ingi I know we have a good number imite kiamba thank you muno mweshimwa reke ngorekererie thank you agicoka kiamba magaithie muno nigumageithia nigwa coco witu kou na ni andu ndikiendete muno me haria banana ukinegera cukari ngitwara coco wanyu muthe ndathi banana ni kuonderete ndauma haha uguki twacoka thutha wa hemari unegere cukari ndwaria coco ni ahurukire rire ni wairimo wa Kamau ahurukite haria kiogora riu no wa mama itu me hau banana no nao ni nguranyona ni gatungi matware ngibanengera ndo matwarire asante nigukinya riboti mashukuru sana asante sana ni ndo agutuhe mwekesho niguo thengio mweshimwa Kawajiko kuma Kiamba reke tukinyie hau nigetha tuheo mandacu ni ngecu mena Njoroge wa Githĩnji eguku director akoraja ni arabatara gatawa kau tita guko kumago